marora na ngo icio ciothe niguo kuria raizate ni Kindiki uyu hihi Kindiki wareho ni wareho riu okay sawa ikuo ugakora the biggest challenge area yukorwo ho ni ati Ruto ni prepared to face the new opposition tondu gukorwo na a new opposition na opposition ni ungiminotice iraformwo na tondu twakiuga gukiaria ati gugitua cira ungirora all region hena anake anini makoretwo giciaca-ini manjitie kwanja kweheria kando wathie Western hena imwana ciukiririe cikoretwo cikibanga giciaca wathie matura mangi ona all region ukona hena imwana ciukirite cia giciaca wathie kiama kia ODM hena imwana cirebanga kando na uria babekaga na undu ucio ti kwona revolution iroka ti undu wa kuingino tondu ngirora wega uririkane uhoro wa mbeu njithi kire giatumire uhoro wa tawa hana wa horere kanini ni uhoro wa utongoria akiria utongoria ni mwega ni kuona muthuri oro riu aragwetirwo nona ni kwagiria gotongoria is the trappings of power una Kindiki na Muthabara uyu guo thothe riu Kindiki woka after riu niguo Ruto akingire atiri rangata rudi kaumako kauma Karen rangata rodi tia gukiuma gwiciria Kindiki ndaikaraga Karen tondu rangata rodi ri Karen ni Ngong Road kuguo ringi mundu ndakiagwo kuria gikaraga riu kumanagia na hoti gwa gugitwarwo kuria ritwa ni twa make political blunder tondu ndirona riu kuringana na uguo